Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Oyesa ni gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV o hari okiri jitigeria gunyitio geni nigetha tugithina mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marakihanika kule na inde-ini citu cio kinyaniria na ngehoka ati wi thayo wa mwathani. Rĩu kule mwena wa Facebook rĩu mwiroreri ni ati ni wazi kwamba rĩu mũndũ gwitũ DJ Fatxo ni harĩrĩirie kurekereria rwĩmbo rwake kuma maũndũ marĩa mothe makihanikire na ngwĩre ati ũyũ ni thutha wa akorwo cleared na DCI. Ni njũĩ ni ngoretwo ngĩcokeria kana ni ngoretwo ngĩcokera maũndũ maya muno no rĩu ni ati mũndũ gwitũ DJ Fatxo ni akoretwo agitangatha ĩmwe kwa ĩmwe, yani kwa wazi bila kuficha kwamba there is something King Niki dutete ko horo uyu kule mwena wa Facebook gwake ri thiini wa kindu gigwitwo Facebook stories kana tukire tukiugaga hara ni mwena wa stories mundu gwitwo DJ Fatxo uria arakorirwo agithondeka label igi kana arakorirwo agithondeka logo igi thutha wa gukorwo agikuruhania na gikukia mundu gwitwo Jeff Mwathi na ngoririkanie ati ni arakorirwo cleared ni akoretwo agiposti YouTube link yake na agakorwo agitiga ndumiriri kana caption o irera kiuga magic cooking go subscribe ati kwina kindu kia kimataifa kiragethondekwo kiria gigukorwo gikimakia muno tondu kindu magic ni kindu gitari kionekana na ni kuga ati mundu gwitwo DJ Fatxo ni harireirie muno gucokerera thiini wa weini wake na akamuhoya muno na moyo mwega mukinye kuria mwena wake wa YouTube yake mukorwo mugisubscribe na gweterera kiundu kiu very magic kiria kirakorwo gikirugwo ni mundu gwitwo DJ Fatxo. Tukionana kaida kage gatari karado kaume thiini wa mitambo na ukidigire comment yaku hau ni ngukorwo ngifuatirira na kumicokia.